Rĩrĩ ndereti ya wagi wa makomishona a IEBC gũkũ bũrũri-inĩ ĩhĩrĩire na makĩria nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari kũrĩa augĩte tiga nĩ macira marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ, thirikari ĩngĩrĩ kũmba komishoni ĩno no ndĩngĩthiĩ mũgarũ na watho wa igoti ona kũrĩ na mendekithia ma riboti ya Kregler gũkorwo na komishoni ĩrĩ wĩra makĩria ma mĩaka ĩrĩ mbere ya ithurano nene. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Kakamega mwena wa Navakolo, Kindiki augĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kuorota President William Ruto kana thirikari nĩ kwaga IEBC. Kuna mambo kidogo ya IEBC imesemwa. And I just want to urge that the reason that there is no IEBC at the moment is because some Kenyans went to court and filed an injunction. And there is an injunction against the establishment of the recruitment panel that is supposed now to recruit IEBC commissioners. Kindiki nĩ orĩtie andũ arĩa mahandĩte macira maya maiguithanĩrie nja wa igoti nĩguo kũhanyũkia mĩhang'o ya kũmba komishoni ya IEBC. The parties that have taken this matter to court to try and reach an out of court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible. This is a country governed by law. I have seen there are some who are blaming the government. Now, when there's an injunction, the government is not able to do anything. Ona kũrĩ o ũũ, Kindiki augĩte thirikari ndĩrĩ na ũru na ũtongoria wa kanitha amu nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũnga thirikari no ũgekagwo na wendo rĩrĩa atongoria kĩhĩri maumĩrĩte na gũtetia thirikari. Hatuna ugomvi wowote na kanisa kwa sababu kanisa iko na nafasi yake ya kutayarisha watu ili waende kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo ya dunia itaisha. Dini zote tunaheshimu dini zote, lakini vile vile kanisa pia iheshimu serikali, kwa sababu hakuna tofauti, kwa sababu serikali naye ndiye imepewa mamlaka ya kikatiba na hata Biblia yenyewe imesema hakuna uongozi isipokuwa utokao kwa Mwenyezi Mungu. Oho munini wa president nĩ athiĩte na mbere na gũtetera thirikari na makĩria harĩ gũkinyanĩria mĩtaratara yayo rĩrĩ ĩkorete ĩkĩorotwo nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo kana gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.